kena muno ni tondu wa kumenya ati tuhea mundu mwihoko na mundu uria kuiguite tarahorerekera tutingitikira kugodora kamuti kau kagodoku niko gatira na gutigira nikehanda na kogashinga kau karahana ta kangihora tukahurutira na tugatigirira ati nigagiakana. Thengio muno ni tondu wa we guthura ceceni ino ya Muthingi na gwitikira nigetha ihinda ria riothe thabarira ciothe citu ugetikira kwaranagiria nani. Niguona mundu gwitwo Daniel Njogu aranjira ati we asante sana kwa kucheza wimbo yangu. Gacoka ngona mundu gwitwo Papa Joseph Shilongo aranjira Papa Jose is following you from Kabiria Center. Asante sana Papa Jose. Leo acioneo twari nao guku Friday makinjira Papa onanie ngiuga njitagwo Papa Jogona iyo Papa Jemo Muhambo ni ndona rwimbo rwaku rwi hau guo ikare wetereire uguo. Mateo M Joseph thogera tusome pamoja. Ucio ni mundu gwitwo Jenizo orera Mateo. Na ya Mateo M Joseph nimekuona huko ndani ya mitambo. Aileen akahoya rwimbo rwa Pastor Nicholas araramia hema. About host ni Oscar Mwangi Gishohi. Thengio muno Gishohi. Riu ni nguhota gukinya ngeithi ciaku Githurai. Mamu Gishohi, mamu wa Oscar ndi ndatumwo ngeithi ni mundu uyu ureita Habod host. Ndamuria Habod host na ritwa ringi tungigwita atia? Ajira niwe witagwo Mwangi wa Gishohi. Riu ngeithi cidacituma kuria kwi nyina wa Mwangi kuria Githurai 45 ndatumwo ni muruguo ajira ngugeithie muno. Leo rege imeweza. Ucio ni Daniel Njogu niguo aroiga. Phyllis King'ori ndakuona arajira tuned in. Dr. Hook ndakuona arajira tuned in Kikuyu. Dr. Hook, hey George twi hamwe muno Kikuyu. Geithia Samuel Kihara chairman Kikuyu na Kariuki Kagurume na Salome wa PHG na Waiganjo PC. Kithisho ndatumwo ni mundu ugwitwo Dr. Hook. Asante sana Dr. Hook. Ndakinya kithisho kwa hagacoka kandu makwimuru gwitwo Los Malimbi na wa Saudi Arabia na Gradoka Mauwairish na Fidelis Ilungu wa Nyeri na Karo Kampesa na Beauty Queen na Dorcas Mash na Paris John. Geithicio ciothe ngatumwo ni mundu ugwitwo Dr. Hook. Asante sana wika Kikuyu. Geithaniria Kikuyu na wire andu a Kikuyu TV tiengene ya Muthingi TV. Mwiroreri wakwa muthi tukiheaga mundu mwihoko hari undu wa mwanya muno ndirenda turore na tukurora nawe na twaurora nawe tucoke turizonio nawe na hihi undu ucio tugukorwo tugicokaniria tondu ari kihumo gia gutherema na tukiheaga mundu mwihoko. Reke ngwire sometimes limwe mundu ria tuheaga mwihoko mwiri u no nginya uhuthike hari mwihoko ucio tuheanaga. Tondu ringi tuheaga mundu murwaru tukamwira ati kwina mwihoko ni ukuhona, tukahe mundu munogu. Na umuthi ndirenda twaririe uhoro wa tukiheaga mundu mwihoko turore kana do you love yourself. We ni wiyendete mwiroreri wa Muthingi na kugikorwo ni wiyendete umenyaga atia ni wiyendete. Kiuria kira ndenda turanio umuthi na nikio ndirenda tuthome kiugo kia Ngai nigetha tugithie gucokereria tuke tutambrukie ndeto yo. We urutaga wira ni uhurukaga. Ndio kana wanaigua andu handu makiuga ati wira ni uthiraga na wathira. Wira nduthiraga, mundu niwe uthiraga. Ndio kana wanaigua hihi andu makiaria miario ya muthemba ta ucio. Nikio ndirenda turore umuthi na tukirora kiugo giki tugicokereria. Twarora thiini wa kiambiriria na ihenya muno nigetha tuthome kiugo kia Ngai. We ni uhurukaga. Do you take a rest? Wira ini uria urutaga wa gukorwo wi dereva wa matatu kwanja dereva cia matatu ringi ni nyitithanagia muno kaigua dereva ati ikarira ngari Januari uguo atwarithagia uguo nginya Dithemba. Dereva ungi turari nake handu arari na rori aturerera iragwa na that time tondu andiki a mohoro tuhungaga we memerekia no nginya ende kumenya ndira dereva ati njira ma hari rori ri wategwo ni kia guithio ni kia aranjira mareke ngwire ma nyuma toro no ngorirwo ndeka mathabu mati gutengatengera thie ngome nigetha hote guthi na mbere na rugendo na roimite Mombasa aje arorete othe we arathi a Kampala. Riu rugendo ru ruothe orore tondu araigwa atengere amura atiri na riu ri Ngai yake ikire wega tondu na kiumia no aratengera uguo tondu ndereba waturera arihagwo na mileage. Koguo oria eguthie anyitithanite oria eguthie mileage nyingi mileage icio ni ikumuhe kindu ni uhurukaga wira uria urutaga. Kiugo kia Ngai ndirenda thome thiini wa kiambiriria na twathoma kiambiriria imwe
kamuhari ga 31 na tucoke turuge kiambiriria igiri thomera ihenya muno kio kenge kiriga nake Ngai agicuthiriria indo ciothe iria ombite akiona injega muno. Korwo Bibilia ni yaku ni no ngwire kururire hau akiona injega muno na kuo gugituka gugicoka gugikia ucio niguo ari muthenya wa gatandatu. Coka tuthie igiri tuthome kamuhari tuguthoma kamuhari ka igiri naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira uria arutaga akihuruka agikirathima muthenya wa mugwanja na akiwamura ni amu muthenya ucio niguo ahurukire arikia wira wake wa umbi. Ni uhurukaga wira-ini uria urutaga no nginya onawe ukaroraga. Sometimes turutaga wira excellent na tukaruta wira mwega muno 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 muno, no we don't take time to rest. Ona nducokagia maitho na thutha ukarora wira uria ndutite hihi wana atia. Tondu rimwe twendaga kuruta wira tukaruta no ngwire umuthi wira ni uthiraga. Wira nduthiraga, mundu ni uthiraga. Aikorwo urutaga wira wa gucinirira umuthi uyu na Ngai akuiga matuko maingi ungikorwo atari kuo andu matingiaga gucinirirwo. Ugikorwo urutaga wira wa kuhunjia tani igikorwo itari kuo ingiaga kuhunjio no guthie na mbere na kuhunjio. Ugikorwo urutaga wira wa warimu, by the way ona thirikari ni winikio wira-ini wa mundu ni gukorwo kindu gitagwo off days na leave. Na Ngai obine wake aomba ni hari na muthenya atigirie wake wa kuhuruka na nigetha huruke ambire kurora wira uria arutite. Ndiwe kana ni uhurukaga na ngwenda weciragia uguo na unyandikira unjire kana wira uria we urutaga ni uhurukaga. Do you take time to rest? No nyite muthenya wa kuhuruka tu wa Sunday ucio no wagothi gucokeria Ngai ngatho, but you need to have a day uria ubatie kuhuruka. Wikara mitambo-ini na tugicokeria turore kiria gitumi kana wega kana wagiriru wa mundu kuhuruka. Ndugathie ore mitambo thie na mbere na gwikara mitambo-ini agetha tugicokereria tuthie na mbere thake request ciaku na tucoke thome ndumiri tuthiete uguo tugitirihaga show itu na we wa kirathimo ndugagerie guthenga hau mitambo-ini.